Nĩ nyĩmbo ngemi na nduhio cia kwamukira murutani munene wa mwaka uyu Jeni Waceke, uria ni murutani munene wa thukuru wa airitu wa Othaya, kaunti-ini ya Nyeri. Arutwo makirugamia mihang'o yothe mwena wa gatito wa kuina tauni ya Nyeri kwamukira murutani uyu uria utungatite thukuru uyu kwa ihinda ria miaka 12, akiuga uhotani wake umanite na unyitaniri wa anyititemi wira-ini wake. Ndakena na ndeigua gucokeria Ngai ngatho tondu turari andu aingi maracindanaga kihitahitano-ini giki, no mwathani arona kwagiriire ahe arenie na ndiramenya aranengerire gikombe kiu nigetha njuke hunjie injiri ya Kristo ona ya mathomo. Niongereire kuga ndugu yake na airitu aya ingirigithanio ta ya mwana na nyina. Nitunyitanire nigetha undu uria tuga ni tugwika twikaga hamwe, ona guthomithia tuthomithagia undu twitaga team teaching. Akorwo ni turehete nginya uhoro wa computers, tukenda ciana citu ihote gukorwo ikiona 21st century skills nigetha makahota gwiteithia. Waceke oigite ngerenwa yake ya kimanjika gia ciringi 100 eguciheana hari guteithiriria ciana iria itehotete thukuru-ini uyu. Ndi mentor wao na mutari wao, koguo tuikaraga twendanite, ndiitikitie muno gukuha ciana. Nake murugamiriri wa bodi ya thukuru uyu muciri wa home na arutani matinahitha gikeno kiao makigathiriria murutani uyu ni kio giake na kunyitithania anyititemi othe thukuru-ini uyu. Waceke amukirire ngerenwa ya mwaka ya murutani munene mwega bururi-ini kigomano-ini kia arutani anene mwena wa gicua-ini, hamwe na murutani wa mwaka Frederick Shitubi na murutani Catherine wa Jiro githomo-ini kia ICT. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Elena wa Gachomo.